wendaine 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 ikanereria imugacire ikanereria imugacire wanogane muthuri guo ugianogete miaka 10 Loria soke haribire kana one onge magitanio Loria ngicoka tondo ne muno gukuyura yurio ni arume wothe guthio gukoro arume wendaine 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 ikanereria imugacire ikanereria imugacire Tumia akaga mucie na moko makyo karugama nawe muthuri warerio ndukone mukagua gigwatha ona tindereire ona gigutara ti urume wakuthirite utire gitatu irie kenge wendaine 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 ikanereria imugacire ikanereria imugacire ne murume ona rume tondagikaya ona tito akyongwa ne ngai igona munyitirire nduka musaithie muoere muno mucio turagio ni yoya igeno na thai ture kwanyu wendaine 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 ikanereria imugacire ikanereria imugacire Gathereria waganu ondo ndingienda turira kuo uciano ruria twinaruo utwikite andu akwirihiria waigua na wajiko gathie kwiwaire gigatuika njika na njika urio kunoga ni kuinuka wendaine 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 ikanereria imugacire ikanereria imugacire Tigai kuerithani amerireria mangoro cianyu mwaingia ciana ikaga wendo wa ciari eri Tigai kuerithani amerireria mangoro cianyu mwaingia ciana ikaga muthingi murumu Amerireria mangoro cianyu mwaingia ciana mwacithuguthia ta ngano tigai kuerithani amerireria mangoro cianyu mwaingia ciana mugacitiga werũ-inĩ Paulo wajeni kia mami oi Igrana siande wakana niwe wajanurire akijera Paulo wajithi kwau kari gakwa wa Carolina wandago githinji na riu ni wagikauria ukumirira kwa njeni nduguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni muvuthu nduguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni muvuthu
Anga mweri uri kimakia karuruta nyanya iganja rusine na mayuri Tugoro thiboti maitho makirindi Rumiro motoega kamwiri kaiganani irie githi uthaka ni magambo Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Kamiruru ndariro rasio atoyaga ariterwa na kiatatu ariria nde wakatha akiria cia mbenja saimo atuas ona musai acia kwa iganda gitiga ni thengio muno kia mami Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Muthani mutumia mwega na mani wa muthuri umwe oya Ngai korera uthondeke rucio rwaku tigana wa iregi wona muthungu no kuhia ngogoyo susu ari na riritawe na riu ni wagithirire Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwe uyu ni mubuthu Kia mami Loi Ndikirwo wira muci uyu waku ni muthuri gwa ithe wa Wanjiru akinjira ndorage mayu make nawe agitua ta mayu ngurorage nawe agitua ta mayu ngurorage uranjira wina ndandika make niuingiciteithia cirwatini riake niuingiciteithia cirwatini riake Maya mothe ndiwe mwene niwambiriirie wanao ndandikwo muthuri gwathie wira ukanjia ithako kuutahutia nderu na githuri kuutahutia nderu na githuri uranjira wina ndandika make niuingiciteithia cirwatini riake niuingiciteithia cirwatini riake Ni mweru nie ndi muiru na ni muraihu na nie ndi mukuwe ungigaciara kana kairetanie aciro ndagacanuka ni mucheze aciro ndagacanuka ni mucheze uranjira wina ndandika make niuhingiciteithia cirwatini riake niuhingiciteithia cirwatini riake Gitoka giakwa kiega na niakwendete muno ni nyonaga na ndingienda kimenya ngorwo guku reke nie ndige wira thare muoyo reke nie ndige wira thare muoyo uranjira wina ndandika make niuingicite pike ya tini riake niuingicite pike ya tini riake
Mauro Wajeni Kia mami No way Kinya ciaria mwendwa sorete undu methiini ngurire njera ngakugeria muno mitambo ekaga uria magindigithania na mwari wao uria magindigithania na mwari wao waina miambairo na waigane na iyetia egutuma ndogo na kaire sukanini na mametana githungu ati shaunda mbiusi na waiga ndiokago ndungi ati ni na thiini na waiga ndiokago ndungi ati ni na thiini ni mwana uriku ikwamukiria kisi mwana uriku ikwira witareta ni mwana uriku igukururira karenda tariki cia ndeti na ndangitiria mundu tariki cia ndeti na ndangitiria mundu tambini mwana none wacheni joe tambini mwendwa getue menyaga uisama wa uke urimi ni ruaroe uke ni uri mwago urimi ni ruaroe uke ni uri mwago mwana riko ekwamukiria kisi mwana riko ekwira witareta mwana uriku igukururira karenda tariki cia ndeti na ndangitiria mundu tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Kinyavira ndutite ndunenda kuigua Gwitari magego ndingiro maiyende urugari wa security muhuko jaji ona muraika ngiguthaitha ndungi muigua ona muraika ngiguthaitha ndungi muigua mwana uriku ikwamukiria kisi mwana uriku ikwira witareta mwana uriku igukururira karenda tariki cia ndeti na ndangitiria mundu tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Imekena timeke wacheni ni nongoima akoro hewendo kameno kinukia gwakwa urayuraga nega kiario arikara Mekena timeke wacheni ni nongoima Mekena timeke wacheni ni nongoima mwana uriku ikwamukiria kisi mwana uriku ikwira witareta mwana uriku igukururira karenda tariki cia ndeti na ndangitiria mundu tariki cia ndeti na ndangitiria mundu Wagoi kairetu kanini niwakamothe niguo nguthererie na ndijo ni unyendete ti uria andu amwe meyugithagia irikana riria turigaine na kwerire ni akwa ndi sawa nawe ukiuga ona we wi sawa ani woka niguo konifamu
Woi woi koi goko ni kwa wakwa Kigita na nyeki Kaririga kaga kwa kamwaro Urokera gabuki ni gaka Baba wito newe mwangi uyu nake ni maito ajiro akiogiki maito akorera isaina itagwo turungi wikoi ni uri wana thina kana kaigwa munungere waguo okoro munyendi utari waigwa ikireria ni ati woi koi no tuthiete wega kiuma punguza volume ama tukupeleke home mambo ni mangapi ni mawili ajui kwenye ile punguziwa unless umpatie remote hapana imepungua wapi hapo kando finya hapo kando niguo make sure iko 0 tuko pale live page ya Kameme TV Kenya page ya Kameme TV Kenya yes. No turaigwira mundu gwitwo Faulu wa Jeni Faulu eu to tutikiriganete ri winaga kothi kwa ici riu ni nyina kuria ndeto kuria ni riu twi mobile ati ya thimu ni mobile kuria kuria mugetirwo wira kuria twetirwo niguo turathi ni ukimenya namba ya thimu nundu wa mundu ngenda gwitira wira nundu wa mundu ngenda na ni ya wira strictly ya wira ni 0700 772 439 0700 772 439 0700 772 439 naguo muthenya wa rucio Thursday tutukoragwo haria Kagudo Road headquarter Thursday back to back headquarter Kagudo Road haria Kayore Junction no twakorwo rucio okay yes na timu ino yothe na timu ino yothe twakorwo uguo okay ni haya bena yo kwenda kumenya atia ngura kumenya atiriri ayuka kumite ku Go gugumiza nyumba Geithia ndore karata turegetha tucoke rwimbo-ini geithie maito Jeni aria kiria-ini eroreire muno yes na mashabiki maito mothe handu maruma niguo thank you so much okay uda na mĩario mĩingĩ nake mundu uyu wina t-shirt ya Paul wa Jeni Entertainment nake etagwo atia Jitagwo Mwasi wa Jeni haya Mwasi wa Jeni wewe ukorwo we wa backup ni the backup ndukigeithia andu eri tugeithia na ingeithia maito Jeni ngeithia mutumia wakwa na twana yes na mashabiki yothe itu ndamageithia muno niguo na ruwe wamenyire atia no ine tucoke rwimbo-ini Ni uguthie oi guthie tuwe atiria mbere ni ni ndakumenyerire atire nyoni ya jambe tari gitara kuna ni ukaho mori mwehiuruke oi atire nyoni arwania maya ngai iria nagia kanwa kayire mauti tigaga mbere wega kuria makoro Kaliko koya gese no kinye urie kiara Bile ugothie oi ugothie tuwe maita maige ni maria ndeikaragia ona ni nyone tionge ndigani inoraga ona mesiria makwa akoro mari furesi atire mbori arwanio maya ngai iria anagia kanwa kayuire mauti tigaga mbere wega thie kuria makoro
karingo kwa ya giseji no kinye ulie kiara Dini ugotie oi ugotie tuwe Ndi utumaga rimwe ni negendie Ngai Kamuria kaya nyumbire ndore na ihera Kamuria nikia gwikire ugitwika mama safari Atire mbori arwanio maya Ngai Ireanagia kanua kaiyuire mauti Tigaga mbere wega ni kuria makoro Karingo koya giseji no kinye urie kiara Baba witũ nĩ anjĩrire mũtumia tarĩ mwana ndaiganagira no ngĩthĩnja ndegwa curia mũrĩage arĩ gũcambia ndĩ wa mũrekereirie ng'aragu atire mbũri arwanio maya Ngai ĩrĩanagia kanua kaiyũire mauti tigaga mbere wega thiĩ kũrĩa makoro karingo koya gĩceji no kinye urie kĩara Mbori arwanio maya Ngai Ireanagia kanua kaiyuire mauti Tiga mbere wega ni kuria makoro Karingo koya giseji no kinye urie kiara Nago gatuka ino ari muthenya umwe takariganira niria twatiganire kwari mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu mwaka muhituku ndoire nyua njoi biandarati nigetha riganire indi ndaremirwo niki gikwaire gike special ndagerio riganire gakomisi makiria ndagerio riganire gakomisi makiria Igone yakinyire gigwika mathara hui ngiona tutari kende uturire-ini wakwa uria mawatumire gwike mathara hui maria ndakugereirie angereirie mo 10 maria ndakugereirie angereirie mo 10 ndoire nyua njoi biandarati ndigetha riganire indi ndaremirwo niki gikwaire gike special ndagerio riganire gakomisi makiria ndagerio riganire gakomisi makiria nakio ngoro-ini yakwa mateso mothe baby ini ukajohera maithori bariraga na ruo ngoro-ini munyendi ndiuragia ini ukajohera munyendi ndiuragia ini ukajohera ndoire nyua njoi biandarati ndigetha riganire indi ndaremirwo niki gikwaire gike special ndagerio riganire gakomisi makiria ndagerio riganire gakomisi makiria
mendete andu maiguithanĩtie matarĩ ngarari macokanagia ndundu rĩrĩa mahĩtania makarĩrĩria me hamwe matagwĩtana mĩrura kũu nĩ kwa gũkena gũkenarĩ nĩwe na niĩ mũrata ngĩkorwo ndũrakaraga warero njukũ gĩkũhĩtĩria tekũmenya na ngĩere njoagĩra mũrata gũtirĩ ũtangĩhĩtia tondũ ũcio nĩguo wendo gũkenarĩ nĩwe na niĩ mũrata ngĩkorwo ndũrakaraga warero njukũ gĩkũhĩtĩria tekũmenya na ngĩere njoagĩra mũrata gũtirĩ ũtangĩhĩtia tondũ ũcio nĩguo wendo gũkenarĩ nĩwe na niĩ mũrata ngĩkorwo ndũrakaraga warero njukũ gĩkũhĩtĩria tekũmenya na ngĩere njoagĩra mũrata gũtirĩ ũtangĩhĩtia tondũ ũcio nĩguo wendo niĩ ndikwendete na ngumbũrĩre kona ndigũthũire baby no nĩ maturo ma airĩtu arĩa manandirika nĩkĩo wonaga rĩngĩ itarĩ mundi wa wendo ikaba mathabu ĩmwe ndona kaba mathabu ro nĩ mathabu ingĩthakire GNT toka negativu George wa Jaronge Wanga aikara masaa kana ngĩmĩria karĩa nduĩte ndĩkĩrathi George rĩrĩa ndĩkĩrathi thomithia mathabu njiguaga njiganĩire wana njũria kĩũria kamũcokeria ngenete ndũkũmenya wega gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa wĩciria kama mathabu ĩmwe ndona kama mathabu o nĩ mathabu ingĩthakire GNT oka negativu George wa Jaronge Wanga ikara masaa kana ngĩmĩria karĩa nduĩte nĩ mathabu George korwo nĩ mathabu yanjagia na wetha probability kana twendana nĩ katurio ngoro thutha-inĩ ngeriragĩria na rĩkorwo nĩ mathabu kama mathabu ĩmwe ndona kama mathabu ro nĩ mathabu ingĩthakire GNT toka negativu George wa Jaronge Wanga ikara masaa kana ngĩmĩria karĩa nduĩte ndĩkĩrathi George rĩrĩa ndĩkĩrathi thomithia mathabu njiguaga njiganĩire mwana njũria kĩũria kamũcokeria ngenete nĩkũmenya wega gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa wĩciria kama mathabu ĩmwe ndona kama mathabu ro nĩ mathabu ingĩthakire GNT toka negativu George wa Jaronge Wanga ikara masaa kana ngĩmĩria karĩa nduĩte kĩa mami oi
cia mikuru tumikuru toire twe thiko ici ungituona twiyakite marangi na wicirie ati we ni wagia mwene enda mwaki na mbeca tutitigagia ukarwa imwana bitugure kindu ukiinuka muhuko nduri ona teni tigana twa mwana biturora gwaku tumikuru tumikuru rora twana kuorera tumikuru tumikuru tigana twa mwana biturora gwaku Bisori gari ngete gwaku ukagwa mena sati ya tano tena waigura murango agathieta ndege ucemanio riri mwire kuria waima na uringi wingirite gwa kairetu ukagonokerwo pore kwa kazi uriri naguo tumacuka ni waiti ukagwa urathi mukamaikia rungu tumikuru tumikuru rora twana kuorera tumikuru tumikuru igana twa mwana biturora gwaku yuka mugithi mena rika riako indeo niko ibuthuraga kimande wageta handu hoke mwari igiri na rendi miti ni maetia getia nguku na njohi ciukaga igiri imona ru ageta mwari wa tatawe ina kundu giukiona we urume kindu iwana ru ni cioneka cia karimu tumikuru tumikuru rora twana kuorera tumikuru tumikuru igana twa mwana biturora gwaku sigo ithano na nie mauro nyingire kemisia kae sigo ithano na nie wajeni nyingire ni mwana ndigwa gwitu ni muranga muciekere-aine ni mwana ndigwa gwitu ni muranga muciekere-aine ona nyorokete ti mbeca cia hiki ni guoko kwa Ngai ona nyorokete ti mbeca cia hiki ni guoko kwa Ngai ine jigero kemi morega moremo ikugama yoya atugama amote aikanya irobe matienda ngoma omacoka gicagi omaikaorera ikigo mundu muka ikwenda gitio ikigo mundu muka ikwenda gitio se nyumba ndiaga na cia wikenera kumandoka se nyumba ndiaga na cia wikenera muthonia kombirwo kanyamu ni pike ya kiria na iriko muthonia kombirwo kanyamu ni pike ya kiria na iriko riu maranjetha ndiemu-ini ciakwa ngarega kumahe riu maranjetha ndiemu-ini ciakwa ngarega kumahe ijugero gemi morega murimo ikugoma yoya akugoma ya muti aikia nyairobi matienda ngoma omacoka gicagi oco-ini omaikaorera omacoka gicagi oco-ini omaikaorera ikigo mundu muka ikwenda kirio ikigo mundu muka ikwenda kirio na tunyeni
ndinaigana uru ahikia rurere mugaikia kanyamu ndinaigana uru ahikia rurere mugaikia kanyamu kana no kanini kana no kanene batano kanyamu kana no kanini kana no kanene batano kanyamu kana kandi kora kona kora kora na kokora kora kana kandi kora kona kora kora na kokora kora ide jugero gami ore amore mo ikugama yora nakugama moze aikianya yomi atienda ngoma koma soka gisagi koma ikarera ikiwa mondo moka ikwenda kiriro ikiwa mondo moka ikwenda kiriro nakunyendo motare mwakinya abotini wane rogiriro akaya vaende mwire rokenjwo githungu uga mwanathie motare mwakinya abotini wane rogiriro akaya vaende mwire rokenjwo githungu ni anyoda inyata cia ng'ombe ucio ni kwĩandĩkithia hekava niĩ njehage thithinda ndonire rendi ya macuka ĩngĩra mũthũngũ njoa maica tondũ anjoa mĩeri ĩtatũ ngũkwĩra no tũgathiĩ nake ende arita ngũkũ yarĩ mwogo tondũ twamĩitaga na mĩcakwe andũ aitũ ĩremete iwindo rũcũ nĩ ngũcũcũ rũcũ nĩ ngũcũcũ ngũkama na ndiume iria nĩ ngũgĩra ira ciana ikona ya kwĩhaka rwambo rũru noro itimũkĩrĩnyaga iyo Uso nengo soso uso nengo soso ngũkama na ndiume iria nĩngũgĩra ira ciana ikona ya kwĩhaka rwambo rũru noro itimũkĩrĩnyaga nĩngũkũria kĩũria nyũkwa kĩũria waikaire kũ nĩngũgĩra ira ciana ikona ya kwĩhaka rwambo rũru noro itimũkĩrĩnyaga imũriganĩre ikĩngũrĩa ndirikane nĩngũgĩra ira ciana ikona ya kwĩhaka rwambo rũru noro itimũkĩrĩnyaga nyũkwa no ta maitũ warugĩrwo ndũkanyime nĩngũgĩra ira ciana ikona ya kwĩhaka rwambo rũru noro itimũkĩrĩnyaga nĩmũriganĩre ikĩngũrĩa ndirikane nĩngũgĩra ira ciana ikona Kĩrĩnyaga heyo atia kai mũtarĩ ngemi Osia gũtwo Paul wa Jane nĩwe ũcio akaigua augire indo njega nĩ cikara igĩkoneka we can confirm nĩndekĩra mũhũri ũhoro ũcio nĩguo na nkoni agĩikara thĩ nĩakĩrũgame rũgama tondũ rĩu ankoka wakĩrũga gũkĩra mũrĩ ũrahũra ngita ndaigua ena mũndũ aigua atĩ mauma hakuhĩ kũmũhũra ikobi
amwe na gutirwaga twendete thayo we don't fight yes tuhunjagia thayo naguo yes na rema nathi na mbere na gutwirora kure mwena wa page ya Kameme TV Kenya naguo ndeto ngeithie erika na atatu kuu wasalimie pale tukimenye maraugatia maratwirora makire mwena uriku kana ndo manda mwito Margaret Kamau hena Ann Kuria nasema wako ndani sana Ann Kuria ndakuona uri ngina mundu Joseph Boro hena Lewis na mundu ogwitwo wetagwo naireke huma inuke Humo to kwera inuke humo na inuke na by the way ono tugithia beki humo ni araingirie TikTok ako TikTok na ako TikTok live koguo no ngithia pale mwende mpe gift muthie mo follow page araita Maina Kihumo na kure mwena wa Facebook ya Kameme TV ndio na nduta kama wa maspika Joki Maina arauga pamoja sana mwena wa Mathioya kagenyi mare ne ndakuona Lucy Jose anasema ako tune mundogo to Grace Gathuru jehia awanya guthie mukorogo ka Mwangi auga ndani kabisa na mundu arauga Kamido masterpiece arauga very top yes wakini Paul wa Jane na mundogo to kama wa maspika na makigeithe kiothe riu githe twatukererio ni anake ayangi tukugeithitio ni Bofauro twageithio ni ugira gitagwo atia Mwangi wa Jane angoi uraikara thi reke riu tugeithio ni wa Marefe ndai na ngauti ni maguru bare thina ira mbere ni arekoria muno one ko we are sorry agebire heo maina thamos mai mahiu ai baba rogo choma kuria aire we araire ku we ni mwega ataragikara thi uroko no kwiyumia niguo okay Halo. Oza. Kararia. Ni kararia we kararie we sawa. Ni nditagwo Rugi. Ura Marefe na Paulo wa Jane. Hapo sawa. Ukigeithia andu erika na atatu. Agwithia mukuru. Aciari akwa. Githia aciari akwa. Na mafans mothe maitu. Ni. Ukigeithia mutumia? Ndio na baadaye. Haya maya. Kihana na mutumia na wewe. Atakutafuta. Kafa kwealia. Nimeheane. Hana namba yako. Ni 0717 yes 08 01 87. Ba mpesa. Kile neno hiki. Mwiroreri wa Kameme FM Kameme TV noko ni Kameme ndamugeithia mwambe mugeithike nyumba ya mageithika wageithika tukire ni njitagwo PK wa Ann to Paulo wa Jane ugire na ndi mwana wa Kinanda ndiguo ndroka no ni mageithike othe inyo muraji ndorera mugeithike nyothe namba ya thimu oreke heane ni 0114 611715 ndio namba ya thimo na nayo ya mpesa na hena manda muretwo misa rori atikani wina mundu rori kana ina mundu atire we ni singo cokia kiuria mitambo-ini ke njuge ndire ondiretha bas miss no akeigua ndari mundu na bado namba ya thimu ni make no ngikigwa mundu wina 01 iyo ni Gen Z ni thia kuria iyo ni ici tumagirwo mbeca kana icio cia 01 ni cia rika riri na no sawa niguo na ni magithi ni mundu gutwa Pastor Ndegwa Bull mundu gutwa Mary Hector Mark Adams kahuthu wa Chapo acio then aria nario makiuma mitambo-ini no muthi Mary Hector agwa ni birthday yake by the way ni birthday ya Mary Hector kwa kimui sharpest birthday yes na MC Chapo arauga rwatu mikuru ni rwa muoya na hena mwanda mureto aretwo Sweeter Kiss kura mwana wa TikTok agwa ati ucio ni ndiramwenda uyu kijana barubaru ameshapata mundu ona mundu sasa ni huyu ama ni yule wa Marefe eli mesigo na kumesigo tutikumethera handu tumatware handu kiharo maithane wamenyane platform ino ko ya maundu maingi no uke
Ugie mundu. Yes. Uke wone wira wa kuina handu. Ana uke haha otigwo ni mundu henanitie nduri. No uke wage kugeithio na mutumia ukiinuka we muimbire. Maundu ta macio guo. Niguo. Na ukihana uguo. Yes. Kani wakira. Wewe unageithia mutumia itiguo. Ni ngeiguira na geithia mutumia kanyane gaku aka geithia mutumia riu. Mutumia geithika. Aya, yetaririkania. Ndaja geithia mutumia. Mutumia geithika. Haya ni akigeithike wali akiri. Ucio riu nake ne kumenya kuria kuinuka. Umothe ranjida ngitunga. Onaki. Umothe kuria Beni Rose. Aya mainaga na mainaga. Eguthiete irio. Mutumia athia bange mahiga thani na kunikeria amwire ranji yaku ni weyo. Gai. Aya turirikanie mutaratara waku wa weekend ugituhea namba ya thimu. Yes, mutaratara wakwa wa weekend utalieta o umuthi weekend no ndira ni akuhuruka. Guti undu tahurukagwo. Gaina rucio haria Kayo Junction kirabu gitao headquarter. Yes. Tuma hau ri kuge ndikumwirira ha turingianira wa ni guguthuka. Ni very kiria. Ndukianire mitambo yaku kule social media jeta Faulu wa Jeni, TikTok Faulu wa Jeni, Facebook Faulu wa Jeni, YouTube Faulu wa Jeni. No ramira na rwimbo. Ndina rwimbo rweru rwetu uhuthu wa mundu rume. Bas. Uhuthu witu karisi. Ni muigi. Andu amatukuage no uhuthu. Aigua ngai. Wangari tafadhali. Ni muthinyo tukira wangari wa. Riu ni acio marakuona uhuthu. Tukuage ino uhuthu. Eno ni Taliban. Ukiuria ora ndo makiaragia niguo namba yako ya thimu ni 0700 772 439 0700 772 439 hare hothe ungenda tuke tuthia mohiki tuthia ina wilafu-ini tuthia mothoni guothe hare ukwenda tuke tukuinire muthia micii-ini ona micii-ini ni tukaga tukaga turi ithuothe niguo Aya. Nisha gitagwo Faulu wa Jeni no kiuma guku muthenya wa muthi na ni thengio na ni ndu wa gwitana ugetikira guka. Asante. Na ni thengio na ni ndu inyu mwatwirorera ona aria matuma tabarire no igikorwo gikimukinyira tuma na kababa nko ge studio muthi tuma na Jones tuma na Davy tuma na Simon na Brenda na Bro Kevin Istanbul na Kehumo Kehumo no kamera person witu muthi ne live kuna mwana wa TikTok ina Kehumo ainoge ndaigwa kiwa tap guys ndikona na mundu ego kuma thaa 10 cia kiroko nginya hwaini riu ningi ona hena andu maria kaikihweta kwa mucii hapana watu waende nyumbani tondu na ithune twainuka mugie na miaraho miega ni jisago wangari wa macaria na ningetika ndikaris Kenya sumari thaa nginya thaa 9 tafadhali ya thiririka tukeine Faulu Igai kuerithani amerireria mangoro cia nyumwa ingia Ciana ikaga muthingi murumu Igai kuerithani amerireria mangoro cia nyumwa ingia Ciana mwacithuguthia ta ngano Igai kuerithani amerireria mangoro cia nyumwa ingia Ciana ikaga muthingi murumu Guka njukite gwaku ndina ngatho ndonyeire ingo ciaku na gikeno niu ndoneire ibata riakwa Ngai mathaitha na makoka marumburia niu njikite wega ndi mukenu umonogociro gucokerera ndoneire ibata riakwa Ngai umonociro gucokerera iria ndokite gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ũmonogociro gũcokerera nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai ũmonogociro gũcokerera
nyirĩtie iria rĩrĩa itune acio thũcirĩire nguoya kĩembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umono cira ũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai umono cira ũgũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umono cira ũgũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai umono cira ũgũcokerera naigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa owe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku ũrũe nao arahũka oe ngona itimũ rĩaku ũrũe nao naigua na matũ makwa ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa owe waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli ngariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku ũrũe nao arahũka oe ngona itimũ rĩaku ũrũe nao watua kũrathima mũndũ ndũroraga rikana mwĩrĩga Moridekayo narĩ wa kũninwo nĩ watũmire haicio mbarathi Ngai nĩwe werire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩwaũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Oroinirwo nĩ Jehoshafatu